Mbunge-ini ya kaunti ya Kakamega ni kuuma Senator James Orengo wa Siaya, Cleopas Malala wa Kakamega na Tati Johnson Muthama na Abone Halwale maguteithĩrĩria ajube a kaunti ino gucirira Ndereti irekinyĩtio mbunge-ini cia kaunti nĩ ngwatanĩro ya NASA. No mbunge ino ndĩna cirira Ndereti ino rĩu ĩgĩtanywo gũcokereria mbunge-ini wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. No runa ao mbunge-ini ya kaunti ya Homa Bay nĩo akerĩ kwĩtũkia Ndereti iyo harĩ kaunti 19 iria citwarĩtwo Ndereti iyo. Kaunti ya Bungoma Ndereti ino ndiambĩrĩirie no ajube nĩmeranĩire kũmĩtũkia kinyũo mbere yao. NRM resist. NRM resist is a motion that is going to set stage for a revolution in this country. Because of the supermajority that we enjoy as NASA here in the County Assembly of Kakamega, that the motion will easily sail through. No mbunge-ini ya Senate abunge a Jubilee rĩu nĩ mathagaine irĩugĩrĩrĩku wa mbunge cia kaunti gũcirira maũndũ megiĩ ithurano. Ndereti ĩrĩa ĩgũkinyĩtio nĩ Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata kwenda gũcirira ũigĩrĩrĩku wa mbunge cia kaunti kĩamba kũrũgamio kumana na kwaga gũtabarĩrwo kũringana na mũtaratara wa mbunge. Hamwe na marĩa marendekithio Ndereti-inĩ icio harĩ gũteanĩrio gwa gĩthurano gĩa tarĩki 8 na kĩa mweri 26 mweri mũthiru. Ũngĩ ũrendekithio nĩ NASA harĩ kũmũrĩkwo werũ gwa gatiba ya mwaka wa 2010 na gũthũrimwo kwa honge kĩũmbe ta kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC na kamĩtĩ ya kũrora gũkumio EACC na honge cia ũgitĩri. NASA ningĩ kĩendekithia kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya gĩthurano na gĩthurano kĩngĩ gũthaganio. Nĩ tũkwamba gũcihe warning. No cingĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio kũrĩ ũndũ cingĩikio nja kũringana na katiba article 192 ya katiba. No ndingĩenda tũkinye hau, no reke warn those assemblies. Ndereti ningĩ kĩendekithia kũmbwo gwa ciungano cia muingi na iria ajube a kaunti makũnyita itemi. No Jubilee nĩ yagithĩtie kĩene Ndereti icio na iria yugĩte nĩ mũgarũ wa watho. If you want to amend the constitution, there are two routes. There is a parliamentary initiative and there is a referendum where you are going to collect 1 million signatures. Number one, how many county assemblies do NASA control? What they have submitted to the county assemblies, is it a constitutional amendment bills or they're just motions for pedestrian politics? Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa NASA Raila Odinga arenda thirikari ya ihinda kũmbwo mbere ya gĩthurano kĩngĩ gũthaganio. Nĩ Ndereti ĩrĩa nginyagia kahinda-inĩ gake kinyĩtio mbunge-inĩ 19 cia kaunti na iria nyitaga ngwatanĩro ya NASA mbaru na njĩra nene. Na rĩrĩ maseneta a Jubilee mathaganĩirie ũigĩrĩrĩku wa mbunge cia kaunti gũcirĩra megiĩ gĩthurano. Mbunge ya kaunti ya Siaya nĩ ihitukitie Ndereti ĩno. Griffotera Inoro TV kuma mbunge ya St. Gũkũ Nyairobi rĩtwara kuna macharia wa Gachuru.